Icera-inĩ rĩake kwaranĩria na arĩmĩ a kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Minista wa ũrĩmĩ Peter Munya nĩ arutĩire mũkana kamĩtĩ cia kũrũgamĩrĩra ũrĩmĩ na wendia wa kahũa iria ciragiria arĩmĩ gũkua ngombo kuma kũrĩ kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩheanĩte ũrĩmi-inĩ ũyũ gĩa ciringi bilioni 3 na kuga nĩ agũcibunja. Sasa nimeambia commissioner wa cooperatives aandikie society zote circular akiwaambia wasaini hizo fomu wakulima waombe pesa, na atawapea notice wale hawatakuwa wamesaini. By that time tutavunja hiyo kamati. Kũratuĩka atĩ arĩmi makoretwo makĩgirĩkana kũrĩha njoherera cia igũrũ kuma kũrĩ ngombo iria moyaga thothaĩtĩ-inĩ itiganĩte, rĩrĩ mĩtambo ya kĩrĩu ĩrametĩkĩria gũkomba kĩgĩna gĩa thirikari na kwamũkĩra mbeca ici akaunti-inĩ ya mũndũ kĩũmbe. Gũkorwo maheni maingĩ mũno atĩ kahũa no nginya ũtware UKPCU nĩgetha wone mbeca icio. Ndoka kũmwĩra mũthenya cararako kwarĩte ũguo kũhana atĩ kahũa eko wĩnako na wazini agwĩkĩrĩra hinya akwĩre atĩ kahũa eko wĩnako nĩgatwaĩtwo gagathĩwwo weka mbeca cia coffee advance no kũhota gũcioya gũtaramakania no ũragũthĩra kahũa. Sasa committees zetu katika societies na cooperatives zetu za kahawa, tafadhali tunasema hakuna haja kwenda kwa marketer, kwenda kwa mila na other agents ambao watakupa loan at 14-13%. Hii ndio inaumiza mkulima. Ukiomba inatumwa kwa mkulima mwenyewe direct kwa akaunti yake, haipitii kwa society, na najua hiyo ndio sababu watu wataki kusign form. Kũgacĩrithia marĩhi ma kahũa, kũrehe mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa ũrĩmi ũyũ, kũrehe mĩtambo ya kĩrĩu ithĩ-inĩ nĩ mamwe ma mendekithia marĩa marĩ ndereti-inĩ ya ũrĩmi wa kahũa, gũkũ mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩthĩnji Gĩcimũ akiuga bata wa gũthomithia mũingĩ mendekithia maya. Tufafanue, tueleze. Na ningetaka kusema kama mwanasheria na mbunge pia, hii ni sehemu ya kwanza ya utunzi wa sheria. Tukia ugaru weiva kawa wanagwene tukuthiria tutikwenda bose manegende kuraria kawana kibanga turauga kurande kwe system ino mbega ina remote control system na kinya CCTV nigetha mwiva kawa koro no wathira vinya. Kwa hiyo nataka kutoa onyo kali kabisa kwa management wa cooperative societies. Tukisikia wizi tutaanza huko muko. Munya akoretwo agĩthiĩ kaunti-inĩ itiganĩte kũrĩa kũrĩ na ũrĩmi wa kahũa na kũigua mendekithia ma arĩmi. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetwo Karo, Kĩnyugo, Mwaũra.